fiti sana. Father Mbuyu thina wa korogosho boy. Odo mnaruo wa korogosho ruboro torigwa gatene turiyo anyinyi. Ebora miaka ina na kumaliria rwa keigireiro ni mundu gutwo Father Mbuyu na ginya omuthe it's evergreen. Muthe muganya ula turikanaga ciana hau kabere ciana hau gatena tene. Tafadhali akuihuria gitagwo jo mwanya thira. Na umuthingi athimu ciakwa ndenda kuigua migambo migeni mujitikirie na gitio kinene muno Peter Githina bikari oro oguo kidogo mundu ugwitwo wajohio kigogo-ini atawe kando kidogo ni tabetu he ageni kindu gigwitwo mweke no makika kiruta gukwirana welcome tiakiguage o mugambo uria ongania newe hapana mabe muhorere rogu na gitio kinene muno makiria tusikie migambo migeni mwena wa kiruto metha ya mohoro tukimemerekerio kana tugitamburukirio mohoro kurigana uria marathi na mbere gukunuka twina Antifidelis utagaisia na cianyu witigera ine witu ana digital team tumotokoretio ni God on the Voice atena mundu gitwo Father Mbugua odume na mundu gitwo Kwathaman mweni tu akunurire guku gwitu Kwathaman asante sana Kwathaman wewe ni wetu ni maana tuikia digital Kugumeno wa Facebook page ya inono wona tugethi na bicaje kana kindu gwitwo migambo mithaka na mihore rukamenya ni mundu gwitwo Kwathaman mena Father Mbugua tena magana witu muthenya wao mothe kuma mwena wa Nyindara tagodan mwena wa Murugaro no aturingithiria wega Throwback Thursday akorage tu taburukiria nyimbo njega na tukare turi oro ugu tuhorerete Father Mbugua niwe technical advisor na technician witu ora turikithiria turekana machine studio thikire sawa but in the meantime migambo ni migeni wageni wote ni nyude na mtuire welcome simu zangu zote ziko on ona mwena wa kidogo tu live tunaingia on kaida gatalicho daigo migambo mgeni tunasema bye hali ino jambo aya tukisikia ile migambo tunasikiaga tunasema bye Luaro wa korogosho usio budogo tu siamana wa G Gordon. Oh yes, hello ino jambo, good morning this afternoon. Yeah, jambo. Oyo ni Yete tawa Kongo. Kongo kwero ati mwana waliko dadi. Kutire to ude joro. Wewe joro, karibu sana, welcome. Karibisha mashabiki wewe. Asante weka. Kaidia to joro wewe. Ona muduri wetako labju. Asante sana baba yangu. Ugewetako Jeremani ile. Yes. Matige ikae mitabo ine na matige kurpiola mitabo. Thank you baba. Ili kaudo takawuguru kongodie damu higu wakumwe na wajoro. Asikia utamu unateleza vilivyo. Ndio anya urafu mahago thank you nasema yateleza vilivyo. Aya, hello ina jambo welcome. Oh yes. Peter Monoro kutoka Mukinyai. Wewe Mukinyai bye. Nito igwithaniria ati twenda kuigwa migambo migeni. Kisikia mtu nasikiaga tunasema bye. Na ni tatu kama ibada. To igwithaniria ugwithia. Ala ina jambo. Hello jambo. Jambo. Ndio kaina kama shari. Asante sana welcome baba yangu. Asante bahati na leo tuko pamoja. Asante dadi. Watu wao karao watu wasalimike. Good one. Tatu kama ibada, lunch, breakfast and dinner. Yoni lunch nimekula breakfast, nimekula lunch moja ya mwisho. Hata kama ni ya mudenge nasikia utamu. Yateleza. Hello ina jambo. Hello. Yes, hello. Mambo. Niko fiti. Bas. Tukashigire haurutha isi tugire thini wa kidogo gitwo mwago witu wa muthenya wa Throwback Thursday. Muthenya wa kuihoria muthenya wa kidogo gitwo Thursday. Tia ya kuihoria itagwo jo mwanya thira. Yateleza hiyo. Na magondo ngetirika. Fafa teithagia ndoaria. Matari nyatondo. Ndwari wendi wakwa. Nderero korogosho. Irikana matora aria mayuire ruo magia korogosho na itura ria ngomongo baba teithagia ndwaria atari nyato tatu ariveni baba teithagia ndwaria korogosho irikana matora
aria mayuire ruo magia korogosho aitora ria rugonga ai kumuturi tenga mania gukoro uguo kumwira zuma zumure na ragigu kwatha man we kamenyaga aria jotire koragwo. Aya mudogo tu Mary Cyrus, good afternoon. Good afternoon. Mary Cyrus, mother Bob wa Mokoboki. Haya basa radhi makiri live mwana wa Facebook page ina FM mwana Bobu wa Mokoboki. Thank you mudogo to Mary Wanjiro Maina. Haya turole gitaa itokana sawa sawa, niguzie gitaa nisikie. Haya basi bado haijaingia huku nitie watu wa technical, bado haijaingia. Nijaribie keyboard baba yangu. Haya pia keyboard haijaingia. Tujaribu mic 3. Haya twende. Yes. Haya mic iko sawa. Dan kweli watia? Kwa feel. Uko fiti? Niko salama kabisa. Karibu sana tena. Asante sana. Ni tu weterire muno makiria. Na aria ndaigua ni roka ndaigua ngoro yako ni ahuru ni acokwo ni thayo. Ona ni nguigua ngihia. Yes. Nigetha njuke nyone Jomo. Tikani haria stirakimenya kuria kiri. Wathire ko. Ucio tigana nake. Tutigane nake. Jo amacari acie kuako na lake haliko. Adigire hana matharau. Aitigarigithia murango. No tutiko kiuga kaundu. Tutikuona ati ithuĩ. Tũkwaria thutha wa hema. One hu. Aone akiriguo. Ni ratumanite kia mako gatiagirwo ni athuri. Tutubangia athuri atukumugira. Athuri amenya ni marutagirwo mburi. Imagine. Mburi na no kiria. Yes. Na nduri rake igari. Ugika atia. One hu. Haya basi tembe tugererio Father Mbugua tani jaribia keyboard haijaingia. Machine tigirite. Yes. Haya, nicheze piano nisikie. Bado haijafika huko. Basi tugerie mitaboro ege. Tugucokereria na mundu gwitwo Dante. Gutura na thayo gihikania ndera gutura genete gihikania legaga dikaria hoteli kwa kina ndoa legaga ni mwago mutheri gihikania legaga gutura genete. Mheshimiwa Jasper Gachunga Rwesa Mbwani tukihikania nawe njeri tweranĩire ko nyingĩ atũikaranga ndioĩ wagarũrũkĩire kũ ikĩcerero wĩra-inĩ ugaga ndĩ ũmaraya kũnuma na kũjambia kũrĩa arata na ndwanyu ona gĩa kũrĩa ndũheaga ugaga thiĩ ngarĩe kũrĩa nyuma ona konjugo ugaga nĩ ngũkũroria heo kũrĩa nyuma gĩhikania ndĩraga ngũtũra na thayũ gĩhikania ndĩraga ngũtũra kenete gĩhikania ndĩgwaga ndikarĩa gũtheri kwa kina ndoa ndĩgwaga nĩ mwago mũtheri gĩhikania ndĩgwaga ngũtũra ngenete. George Kerago Gerithia Bogo Elibo Media mawĩra mothe mamuciĩ warekereire mĩindi ũinokaga rĩrĩa wenda na ndũkwenda kũrio na ndaturia muma na arata magĩkũhe ndeto ciakwa kũrĩa nyũmbanĩte na ciana njiarĩte nja na ndamenya ndĩhũrithanagia ngĩetha mũikare wega ndere ciana thondeke mũthiki na nũgamie mũciĩ wakwa gĩhikania ndĩraga ngũtũra na thayũ gĩhikania ndĩraga ngũtũra ngenete gĩhikania ndĩgwaga ndikarĩa hoteli kwa kina ndoa ndĩgwaga nĩ mwago mũtheri gĩhikania ndĩgwaga ngũtũra ngenete. Dama Mobile Spare Geithia John wa from Place Kenya ndĩrĩte hiko-inĩ ciothe thĩna wa rũme nĩ ũmwe meciria matumia nĩ
harĩ kĩhiki kĩega gĩthaka kĩhiki kĩ imaginary nĩgĩthũkĩtie mĩciĩ Ngai ũngĩteithia arũme na atumia mehereria kĩhiki gĩkĩ gĩa gwĩcirĩria mwene nyaga tũrorere mĩciĩ tũrere ciana cigane gĩhikania ndĩraga gũtũra na thayũ gĩhikania ndĩraga gũtũra ngenete gĩhikania ndaiguaga rika rĩa hoteli wakina ndoha ndaiguaga ndĩ mwago mũtheri gĩhikania ndaiguaga gũtũra ngenete Gave wajeli Wona Jose Katiubide Oboga ithie No mwere atie na kuosia kokomeron Achie embarambamba Yvonne's Fashion My brother Aleki Butchery Wana Aquatech Deviga Shosho Oriaga Shuma Karano Araria Bea Disavu miji miji tawe kaire tu tawe miji miji tawe gate toko ya netie miji miji tawe madamu tawe miji tawe we nagete ogiake no haria hena ki gokwenda tigote no haria hena tiki tiki neveri kwenda tigote ne tiki tiki neveri kwenda na tigote ne tiki neveri ne tiki tulavyu tigote moire tumoda kae tokagera dome wangia kokogora nangure. Haya basi sasa ni kujaribu kipaza sauti sasa. Kile tunaangalia mashine shito. Hebu cheza nichezee keyboard peke yake. Chezee keyboard peke yake. Haya keyboard iko chonjo sasa. Haya Dan nichezee guitar. Tulie. Haya guitar iko chonjo sasa. Hebu tucheze zote mbili sasa tusikie. Haya basi. Aya tudutagaja, thank you so much. Ariadhe Makile live mwena wa Facebook page ya inono.
Asante sana Ramakiri kule mitabo ine, thank you. Muliadoa fatamu na Makiria. Amodogo tu Dante. Karibu sana Dante. Dante. Yes. Aya nakupata sasa vilivyo. Na nejoine tu haririye mwagoro kugatu. Ode kumwena wa Murugaro tiote aga madhani kuingia naye vilivyo. Iteleze. Haya twende kazi bro. Head on the south, show the light, all the pines on the mountain in North Carolina. Stir up the Lord and pray to God I see it right. I made it down the coast in 17 hours, picking me la bouquet of dog good frogs, and I'm hoping for Ali I can see my baby tonight. So rock me mama like a wagon wheel, rock me mama any way you feel. Hey, mama rock me. Rock me mama like the wind or the rain, rock me mama like a southbound train. Hey, mama rock me. Learn from the God up in New England that I was born to be a fiddle in an old time string, but my baby plays a guitar, I pick a banjo now. Oh, North Country, we just keep a getting me down. Lost my money playing poker, so I had to live down, but I ever turning back to live without old life no more. So rock me mama like a wagon wheel, rock me mama any way you feel. Hey, mama rock me. Rock me mama like the wind or the rain, rock me mama like a southbound train. Hey, mama rock me. Aya all the way. Aya kumwena wa Murugaro tena Murugaro tu John tena usira tuligilia sia country. Ametuanzisha vilivyo hivyo gita iko aje namna hiyo. Keyboard iko aje, niambieni venye ndatupata. Murugaro tu wa Bogo na Godon the voice moja na mwena ushoki kuhana atia. Ora kile mitabo ina, thank you Godon ananiambia mambo iko fiti yeah. Anti Fidelis Raja na ngi yako. Anti dahe nagia. Dante akubako ule kwa Murugaro tu ngawa ajoroke. Thank you baba yo. Walking to the south of Lonoco, got a truck and I feel it had a nice long talk. But he's heading west from the Cabalad Gap to Johnson City. Didn't see I gotta get a move on before the sun. I hear my baby calling my name and I know that she's the only one. And if I die Larry, at least I will die free. So rock me mama like a wagon wheel, rock me mama any way you feel. Hey, mama rock me. Rock me mama like the wind on the rain, rock me mama like a southbound train. Hey, mama rock me. Aya Nyabura Karisha Raja iteleze vilivyo, iteleze kusonga naye hivyo. Viona vitaka ajira haya njoma iko fiti Rozi Mwas. Ajira iko fiti mbaya tena sana tunashare. Adadra tabura na majeshi ya kule mwana wa live Facebook page ya Inoro FM ndo mwana jomo wanyadhira akia wao. Wow. Kujisradha kanye bosi ya dole meigu yetadome naido. Igwa kansi haitaki kelele. So rock me mama like a wagon wheel, rock me mama anywhere you feel. Hey, mama rock me. Rock me mama like the wind or the rain, rock me mama like a southbound train. Hey, mama rock me. Joki ujomo kera kuhetoka ukuhetoka. Oh, ona kera gita igura kuthithagia country goko ni. Ginya ni nyina meirio goko Inoro yothe. Na ndora moye nyimbo cia country cia githugu. Oh, ni joy. Joy no hitoka kuni cio thina mpita. Mede Cyrus huyo tatuua jameni. Dedi tu Mede Cyrus. Akona mtu tapi mimi sijui. Kuna mtu hapa kwa studio maybe ni wake. Na gosi ya jezi. Milka wa idhara karaoke. Boro iko sawa. Boro iko sawa kabisa.
Excuse me, mom, I saw you walking. I've turned around, I'm not a stalker. So where you going? Maybe I can help you. My tag is full, I need a bite to take, cause I'm a country boy. I got a 4-wheel drive. Don't need my bed, I'll take you for a ride. I've seen the streets, don't country road, so I can get you where you need to go, cause I'm a country boy. Ate oyo ne wako imagine no amurogaro ahingira githungu ta bomu oyaya gagikia musuvi okathambia rajira guko na inoro ine kuo guko ko mucio tigino ta na inoro FM. You sure look good sitting in my right seat. Buckle up, I take you to the 5-speed. Body alert, but I gotta take it down through the woods, all up downtown. I'm a country boy, I got a 4-wheel drive. Wrap me in my bed, I take you for a ride. I've seen the streets, down country road, so I can get you where you need to go, cause I'm a country boy. Mudugudu wankusha rajira jamone yako atinire haha ko ajoka tori ndudiro. Ankushi die kuri ndudiro para. Okodore na guoko. Uko sikanyagi. Na gadhathi hapa kule. Anjoke na ndathi bigo wako. Ankushi, thank you. Jomo Wanyadira. Wandering once again back to the season of my youth. I'll recall the brooks of wreck someone gave us, and how my mama pulled the legs to use. There were lakes of many colors, and every piece was small, and I didn't have a coat, and it was way down in the floor. Mama sewed the legs together, sewn every piece with love. She made my coat of many colors that I was so proud of. When she sewed, she told a story from the Bible she had learned about the coat of many colors Joseph wore, and then she said, perhaps this coat will bring you good luck and happiness. And I just couldn't wait to wear it, and Mama braced it with a kiss. My coat of many colors that my mama made for me, made only from legs, but I wore it so proudly. For I know we ain't no money, but I was rich as I could be in my coat of many colors my mama made for me. Mugabuchi murigo na hutha wa backup no aja Wanyadira ucio mwega fiyo ganitwo kuganuku ndugu othe matura mothe na aja wa bururi Eastern Africa, Eastern Central Africa, othikija North Africa. Mugabu wa backup purchasing my breeches and holes both my shoes. In my coat of many colors, I hurried off to school just to find Jomo laughing and making fun of me. In my coat of many colors, my mama made for me. Though I couldn't understand, cause I felt I was rich, and I attempted to tell of the stories I made in every stitch. And I told them all the stories Mama told us he should have told them. Was worth more than all their clothes. They didn't understand to what I tried to tell them. See, the one is only poor only if you choose to be. For I know we ain't no money, but I was rich as I could be in my coat of many colors. Mama made it for me, made only for me. Made only for me. Sio ni jomole. Ho kemoga boli. Da hayo, you have hired me. They know a body no officially. Ko inoro mutikanyo na le girundi davi.
Everyone considered him the coward of the county. He never stood a single time to prove the country wrong. His mom named him Tommy, but folks just call him Yellow. But something always told me they were reading Tommy wrong. He was only 10 years old when his daddy died in prison. I looked after Tommy because he was my brother's son. I still recall the final words my mom made from Tommy. Life, my son, is over, just began. Promise me, son, not to do the things I've done. Walk away from troubles if you can. Now it won't mean you're weak if you turn the other cheek. I hope the Lord enough to understand. Son, you don't have to fight to be a man. There's someone for everyone, and Tommy's love was Becky. In her arms, he didn't have to prove he was a man. One day while he was walking, the girl and boys came calling. They took turns at Becky, and there was 3 of them. Tommy opened up the door and saw his Becky crying. The torn dress she looked was more than he could stand. When he looked above the fireplace, he took down his daddy's picture. As the tears fell in his daddy's face, he heard these words again. Promise me, son, not to do the things I've done. Walk away from troubles if you can. Now it won't mean you're weak if you turn the other cheek. I hope the Lord enough to understand. Son, you don't have to fight to be a man. Frida Karembo anajiraja motiun tena sana. Joseph Weria anajiraja moja mwa mtoa wapi? Huyo jamaa ni wa hapa tu mtaani. No hago kogwito Florio vitu wake. Jana wako dogito kwa Murugaro na kule kwa mu dogito. Ngangawajira. Ngangawajira juu ya limitabu ina wa usione wagwito. Evio. Alaira na atu ya mchuko amushe dono wako hao. Hey. Kono we taliki heo kiawini. Babake bini woza. The cunning boys just looked at him as he walked to the barroom. One of them got up and made him half across the floor. When Tommy turned around, they said, "Hey, look out, Yellow's living." But they could have been dropped when Tommy stopped and locked the door. 20 years of crawling was bottled up inside him. He wasn't holding nothing back, he didn't have it all. When Tom left the room, another garden boy was starting. He said this one for Becky, as it was the last one for. And I heard him say, "I promised you die, not to do the things you've done. I walk away from troubles when I can. No priest don't think I'm weak, I didn't turn the other cheek. Then people I should hope you understand. Sometimes you gotta fight when you're a man. And everyone considered him the coward of the county." Merezaira saraja nipewe huyu nitulie. Wewe huwezi tulia, utatufugulia huyu mtoto, utafuruga sana huyu wewe. Merezaira stoka hapa. Kila mtu anasemaga upewe utulie. Kwani utatulia lini wewe Merezaira wewe? Wewe na Esther Duse WhatsApp group. Shege kanene. Frida Karembo, thank you.
Gatete. Summer's evening, on a train but from nowhere, I met up with a gambler. We were both too tired to sleep, so we took time in staring out the window of the darkness to the bottom of a turquoise, and he began to speak. He said, "Son, now made alive, don't let in people's faces, but knowing what the gods were by the way they held their eyes. So if you don't mind the same, like I see a lot of faces, for a taste of your whiskey, I give you some divine." So I handed him my bottle, then he dragged on my last swallow. Then he bummed the cigarette and asked me for a ride. And the night that felt right, and his face lost all expression. Said, "If you're gonna play the game, boy, you're gonna run to play it right. You got to know when to hold him, know when to fold him, know when to walk away, know when to run, 'cause you never count your money. When it's sitting down the table, there'll be time enough for counting when the tilling stand." Every goblin knows that the secret to surviving is knowing what to throw away, knowing what to keep. 'Cause every hand's a winner, and every hand's a loser, and the best that you can hope for is to die in your sleep. And when he finished speaking, he turned back towards the window, brushed out the cigarette, and faded out to sleep. And somewhere in the darkness, the gambler he broke even, and in his final word of ordinance that I could keep. You got to know when to hold them. Jamaica, ndodhi. Got to know when to hold them, know when to walk away, know when to run away, know when to hold. You never count your money. When the deal is done. Good boy. Osio leja mambo yenyewe. Okwa da gejo ya video ni diga trend. Diga trend ni weiru. Ndakwenda gira mawe. Ni oragia cioneki ciakwa aya. Mena joy. Wena joy guku. Kila mtu anitakanga hapa. Siangenichukua tu nikisiba hiyo. Ninyi mtaraje thandu agiti. Ni mane guo. You got to know when to hold him, know when to fold him, know when to walk away, know when to run. You never count your money. When it's sitting at the table, there'll be time enough for counting while the dullings stand. My heart is out of control. This all love track soul just lives for the moment you're around. When I hold on to you, it is all I can do, just to keep my feet on the ground. Desperately loving you desperately. When you're not here with me, I get a little bit crazy. A constant tree, I think about you constantly. Look at what you done to me, I'm just like a little baby. Oh, I love you desperately. Idari dignindre holira guitar. Ogeina na dikwenda kinya backup. Saki backup. Kila mtu atoke history. Will I love, will I cry, will I live, will I die? It all depends upon you. And it is dangerous, I know, to be lost in your soul. But I am, and there's nothing I can do. Desperately loving you desperately. When you're not here with me, I get a little bit crazy.
constant tree. Think about you constantly. Look at what you done to me. I'm just like a little baby. Oh, I love you desperately. Will I laugh? Will I cry? Will I live? Will I die? It all depends upon you. And it is dangerous, I know, to be lost in your soul. But I am, and there's nothing I can do. Desperately, loving you desperately. When you're not here with me, I get a little bit crazy. Constantly, think about you constantly. Look at what you done to me. I'm just like a little baby. Oh, I love you desperately. And by the way, Jomone jiri wako idhiani Karishpi. Karishpi? Yes. Karishpi ni your brother? My brother. Ule mwana nake goku muthenya ungi? Twari nake goku muthenya ungi. Ajira gugeithie muno. Ogeithi tu? Ogeithi tu. Geithie uguo na githeri gitiekiragirwo ndania. Na nakuna kindu rehere muthe. Ndikana kiuma giako kana kiuma kia. Nengera indo munene, nengera indo munene. Tukona na thutha wa hema. Utire indo kirehero ihonde ciako kamere barabara. Ino tukugayana na gatagathi. Ni your brother we ni muguthie kugaya igai muci. Muguthie mugetia aciari igai ciakwa murengere. Dakika ni 2 tukimalizia ithaa ritu ria mbere tabarira ya kuihuria. Ina mudogo wetu Dante Kevuka Waidi mo thank you. Quincy Joki Paul Mwagi. Kigosho jumba pamoja dada sana. Leo jamaa nimaliza country tamu ya teleza ndio. Ikwarero shinetene Ditenjine ambadi Gemora Ruta esho yakwa ohikio mioshio weraine. Igwale ude twathie gikoyo inde. Oyo no riu. Oyo no. Nake akejokeria niwe orishetio thaka wakwa tiga nchuku cia bombo ya irema tuda tine methi yaremo igutua. Wow. Inditwa thina nirie na mwendwa nginya ota thaithato ngegeragia kumuonereria ta uria njui nginya ritwa riocio mendaine. Na akinjira ritwa riu ni ria Jomo. Wewe Riocio ni Jomo. Ni ni kwendwo nyendagwo. Ngiciria ni Jomo ri umwe njui. Akinjira tie. Karikirie Jomo anyathira. Aini twathina nirie na mwendwa nginya ota thaithato ngegeragia kumuonereria ta uria njui nginya ritwa riocio mendaine. Twaririe gikuyu gigithira ngimwaruka na githongo. Hello. Let me have my ring back, Susie. Let me have it before past Friday. Don't punish me so much. Don't keep on singing ring ring. Don't try to change your mind, my love. Cavotinie chiara odinakio. Cavotinie chiara odinakio. Oh yeah. Aya basi, kio mudogo wetu akageshimo Isaac. Aya
Basi 1 2 3 kamata. Thank you. Thank you cha mudogo tu Dante, thank you sana. Tabe tukirio hanini tuthomerwo mohoroni anti Fidelis Wanganga atire maramana thina mbere gwikunuka matura ina maito ndume na kuria all karao thuthocio tukathina mbere na tabarira ya kuyuria thaici ni thakenda mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarira-ini citu itiganite. Inoro FM ni itairiro ria umenyo na ugi. Inoro shesheni hakuhe nawe. Onoro ne Inoro ohege nakae muge ne mutare Inoro FM. Inoro miaraho. Mohoro ma ithaa riri ria thaa kenda miaraho. Tukwambiriria na kuria gicigo-ini kia ubunge kia Ol Kalou tugikumenyithia maria marathie na mbere na kwiyumiria. Na mahinda-ini maya ni ati maobitha a ruhonge rwa guthurima migendere ya mbutu ya borithi IPOA ni marikia gwikinyia ceceni-ini a wikia wa kura ya AC Comprehensive mwena wa Ol Kalou, na ni thutha wa gicanjama kia andu mekwihumbite mothio na mekurathukagia mishinga gwikinyia kuo na ngari muhiriga wa Prado na kwambiriria guthararia mihango iria iguthiaga na mbere. Ni tharika yarehe wagagu munene kuria andu aya ona mathagathagia na matunya andiki amwe a mohoro macini ciao cia wira, angi makigurara thutha wa guikirio mikebe ya tear gas. Na ni gicanjama giatumuka ona thutha wa gukorwo mutaratara wa wikia wa kura uguthiaga na mbere na njira ya uhoreru. Njitikirie riu tuthie mwe kwa mwe nginyagia mwena ucio wa AC primary nigetha tunyitanire na mwandiki witu Sam Jogona uria weonera maya mothe makihanika, atumenyithie kana hihi ni kwahorera kana maundu maikairie atia. Na Sam, ngehoka uri thayo haria uri na ndunagikora hatika-ini ya gukorwo ugitharikirwo. Ngatho cia mwenye muno Fidelis Wanganga ni motogu atariria nie ndithiete na mbere na gukihura kambi thiini wa thukuru wa Ol Kalou Comprehensive no uragigitwo AC Primary na gukuguo kindu ndagika nini thiru ni gwagikorwo gukigia nditimurano imwe nditu makiria ya arume magikihumbite na kiragia kana magikihumbite uthio na face mask jiro magikire na mishinga megukirathũkagia ndogo ya guita maithori. Na kwa ihinda rĩrĩ ndagikiona maabitha a IPOA magikirikia gukinya thĩinĩ wa giceceni gĩkĩ nigetha gwĩthũrima marĩa magikorwo magĩgĩthiĩ na mbere, kuona maabitha acio nĩ magĩũka magĩgĩkaga kĩrĩa tũngĩkiuga nĩ ngero ya gũkĩhamũrithia kĩrĩndĩ kĩrĩa thutha wa gũikia kura gĩkĩthire na mbere na mĩhang'o yao taũni-inĩ ĩno ya Karau. Na nĩ atĩ thutha wa arũme acio gũgĩkorwo magĩgĩthararia thayũ wa mũingĩ megũkĩrũgamaga ngari-inĩ icio ciao magĩkĩhũraga rithathi magĩkĩrathukagia kĩndũ gĩtagwo tear gas na nigetha gũgĩkorwo magĩkĩhamũrithia mũingĩ. Na ũndũ ũngĩ nĩ atĩ ona andĩki a mohoro nĩ atĩ tũtigĩtwo na thutha tondũ kũrĩ amwe aruna aitũ a kuma nyũmba itiganĩte magĩkorwo magĩgĩtunywo indo ciao cia wĩra kuma kamera oro ũndũ ũmwe na kindu gigwitwo thimu ciao cia wira ni maabitha aya tungikiuga tutingikiuga ni maabitha a borithi tondu ni andu mehumbite nginyagia maitho na kindu gigwitwo icio face mask koguo magiko magitunya aruna itu indo ciao cia wira. Na ni undu wagikirakaria aikari mwena uyu magikiuga hihi gukire na njama ya gukorwo magikithararia mihang'o ya githurano na iria yagitinda ihoreire muthenya mugima. Ũndũ ũngĩ mũndũ gwĩtwo Fidelis nĩ atĩ kwa ihinda rĩrĩ o toguo ndagĩkorwo ndagweta hau mbere nĩ atĩ maabitha a IPOA tũragĩkĩona onao magĩkĩingĩra thĩinĩ wa gĩceceni gĩkĩ nĩgetha ona gũgĩthũrima ũrĩa maũndũ maragĩgĩthiĩ, kuona nĩ wĩra ũragĩkuruhania anyiti itemi matiganĩte. Na kwa ihinda rĩrĩ twagĩkiugo magĩkĩarangia na ũmwe wa maabitha a borithi ũgĩkomete haha nyeki-inĩ maragĩthũrima kana agĩkĩrĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ndĩ maabitha ũcio wa borithi
akimwira no minoga nikio akiambite gukihurukira agikiigireire ha kanyekine na macio no mamwe maria maragikiyumiria thukuru-ini uyu na kenjuge ni undu wa gicungiririo ni ati he ngari ya borithi gukigeragia kuingira thiini wa giceceni giki na aikari magikirakara tondu matigũkimenyaga kiria iragikienda guikorwo igikiingiria na no hatumukire ngaheha na magicungiriria maabitha acio borithi marutururithia bagi icio ciao na mamaitithia indo iria ciuma hau thiini thi nigetha magigithurime kiria megugikuite ndi magikora no indo ciao nguo na indo ingi tondu nao maragikirara thiini wa iceceni ici cia kiria akura kwa ihinda rĩrĩ Fidelis Kenyambe nguhundure mwaro hindi ithaini rĩa thaa 10 tũgũkorwo na mangĩ maingĩ megiĩ marĩa marahanĩka mwena ũyũ Fidelis. Asante nĩ ngatho mũno Sam Njuguna na pole sana kũrĩ aruna aku acio magĩkorwo makĩgurara hĩndĩ ya itharĩka rĩu na tũgakĩhoka nĩ mũgũgĩkorwo mũrĩ thayũ na mũkĩrĩ na ũgitĩri mwega harĩa hothe mũgũkorwo mũrĩ mugithio na mbere na gukirumanirira na maria magukorwo makiyumiria kuma mwena ucio wa Karau. Lirikana ona mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua ni atanyitwo gukorwo akiaraniria na andiki a mohoro ihinda-ini o riothe kuma riu na ndumiriri iria arutite kuri nyumba cia mohoro ugite arenda gukorwo akiaririria ciegie githagathago kia maofitha borithi kuri muingi wa Karau uria uraikia kura na kiria arauga ni jama ya wici wa kura na nitugugikorwo tugikurehera miario yake wona agikorwo agikimarekereria kungi nakuo ni ati thirikari no ithiete na mbere na guthinga twehurane na mbato ni cianyana kiri ikoretwo ikihahithia muingi na ateti bururi-ini ni amu ni iraiga ugitiri wa bururi hatikaini nene ritana riri riikitio riri minister wa ugitiri wa thiini wa bururi Kipchumba Murkomen oretio kuigiririka makiria na njira ya ciugo na gukinyukiria tetia makinya mahiu ma kiwatho. Wainina wa Kamukwa ni aratariria. We want to ask all duty bearers of this country, tafadhali tekeleza katiba, tekeleza katiba, tekeleza. Riri honge cia gutetera ihoto cia o mundu hamwe na ateti matikanite mathite na mbere na gutindikiria thirikari kung'ethanira na batuni ya imwana na irathie na mbere na kwagagia muingi na atongoria a mung'ethaniro. Minister wa ugitiri wa thiini Kipchumba Murkomen athiite na mbere na kuoroto ni kuheana ciraniro atirahingia kuona imwana icithiite na mbere na gutamba miena itiganite bururi-ini. Uyu ari wakiri Dan Mwangi. Riu haria tukinyite twi handu horu tondu gunzini mwana tuka so sophisticated. You know this thing ray. Why is the president not taking action? Problem ino to guns peke yake. There is also dogitura ugaga tingani nera inside do ranyita ngania. Mwangi augite ona thengi wa ruhonge rwa ugitiri guthukira ukigina budget-ini ya bururi ruhonge ruru ruonekanite kugonderera wira-ini waruo akirikithia mutongoria wa bururi William Ruto gukinyukia makinya maria magiriire. Shinfa katiba clear that gutiri mundu agirwo gukorwo ena militia kana assemblance ya militia. No whether we like it or not. Guns ni irahuthirwo muno either through mission. Uge wake unyitetwo mbaru ni mbeũ njithi rungu rwa kabila la vijana kaunti-ini ya Nairobi na moretie mbeũ njithi gwithema kuhuthika kiuteti. Tukikaa kimya na tuendelee kunormalize culture ya gun and political violence, tutakuwa tunaweka nchi yetu kwa hatari kubwa sana. Vijana msikubali kutumiwa na wanasiasa alafu wao wabaki salama kwa ofisi zao. Tuwe macho mapema, tusisubiri mambo yaribike ndio tuanze kusema tuliona signs. Wakati wa kuchukua hatua ni sasa. Kenya ni yetu sote na Kenya ni home. Arina mushi wotu ginotana Inoro FM kuma county ya Nairobi ni ejitagwo Wainaina wa Kamukwa. Inoro hwaine ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Nema maisha maya ni maritu na no nginya wigananie mathabu ma mbeca ciaku no utigirire ati mathabu mau ni maingirana. Ningi no nginya utwarithie muturire na mbere ona thengi ya mathina maingi. Amuto biacara urahura no ni muturire waku urathondeka. Ikinya go ikinya rita riri urabatara murata wa ma niguo faulu muturire-ini waku. Gutumana kwamukira mbeca utari na stress, guprocessero mbeca ciaku na ihenya no save mbeca ciaku handu hagitire. Faulu Bank, tufaulu leo. SMS kiugo faulu kuri 22506.
Toyota ikoretwo gitwarana nawe rugendo-ini oro ruothe ugithie wira-ini, biacara-ini, mugunda ona ng'endo ciaku riria wina family. Riu ni ihinda ria kuhe Toyota yaku utungata uria wagiriire. Mweri uyu wa July cerera ruhonge rwa utungata rwa Sifao Mobility mwena wa Eldoret, Mombasa, Nyeri kana Nanyuki uthurimirwo ngari yaku muthemba wa Toyota oro yothe na ndurarihio ona ngikorwo ndwamigurite gwa Sifao Mobility. Makeria moguo ni uraheo discount ya gicunji kia 20 hari igana ni undu wa spare parts na service. Oho kwina kiheo o customer wa 10 oro muthenya ni arehotanira in-service atekurihira ya nginya ciringi 24,000 na magana kenda. Hura thimu 0719029000 kana WhatsApp 0748577347. Sifao Mobility, huduma halisi kwa kila Toyota. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Thirikari riu ni yambikite mubango wa kuigithia ciringi bilioni 465 kugerera mubango wa National Feed Strategy niguo kuhitana na wagi munene wa irio cia mahiũ na guteithia arimi kugia na umithio. Murugamiriri munene wa ruhonge rwa irio cia mahiũ Newton Muriuki augite bururi wa Kenya uhotaga okuruta gicunji kia 40 hari igana kia mabataro ma irio cia mahiũ hari tani milioni 55 iria ciendekanaga o mwaka na guo gutiga ihoro ria tani milioni 33. Muriuki augite mubango uyu ni ukugacirithia gikiro kia irio kuonekanaga wacio na uhuthu, akiuga ati irio cicangagira gicunji kia 70 nginyagia gicunji kia 80 hari igana kia urimi wa mahiũ na guo gucungiriria mauritu nginyagia maumirira maria arimi marenda mahiũ-ini. Ngorono ya wonjoria. Onjoria guku bururi-ini ni mathiite na mbere na kugumirwo ni moritu ma mathogora manene ma ukui na ukinyaniria ona thengia ya indo nyingi cia biacara gukorwo ciri na thogora wa thi. Ni muhingo uria maugite ucungiririe baita ya gukundira na gikiro kinene na kurituhia mihango ya kuruta magetha migunda-ini nginyagia thoko-ini. Riu marathingata thirikari gucokia mathogora ma maguta thi niguo ona guthaitira mukenya wa kirathi gia thi kumana na mathogora ma iguru ma indo. Sisi wadogo tunategemea mzigo sana kutoka nje. Tutasaidika aje? Siasa wangeweka kando. Hiyo siasa yao itusaidie. Wanafanya siasa wao wajisaidie. Hakuna mahali wanatuangalia. Kama wangekuwa wameanzia biashara ama common mwananchi apate kitu yake ingekuwa afadhali. Lakini sasa wao wanajiangalia biashara yao na kila kitu yao na arudi bunge. Hivyo tu. Tunataka kuambia serikali waconsider wananchi wa chini. Watakapotuinulia hii mambo na ushuru kuenda juu, sisi pia tunaumia. Na hali yetu ya mapato pia iko chini. Ngorono ya wonjoria. Na muthia mathogora ma maguta thiini wa thi riu ni maigananirie na wonjoria guthie na mbere na kuona baita ona thengia hao ya mathogora kwambatira ringi thutha wa gucokereria kwa bara ya bururi wa Amerika na bururi wa Iran. Mathogora maya ona gukiri uguo no macenjie kumana na guoya wa kuhingwo ringi kwa njira ya meri ya Strait of Hormuz. Ngorono ya wonjoria. Na uguo niguo wonjoria uregariura guku bururi-ini ni njitagwo Weru wa Mwangi. Ngorono ya wonjoria wareherwo ni Inoro FM. Alright, thank you so much. Ni ithaa ritũ rĩa kerĩ. Ni ithaa rĩa kerĩ tukiihuria ni tuihurie Jomo wa Nyathira. Na basi ati ndutagaja tena mundu gitwo Dante kundu guku Dante ne utucereire. Dante, how are you? Ithaa ritũ rĩa kerĩ. Very fine. We fiti? De fiti fio. Wina mayo maingi. Arego de na mayo. Atiri ndutagaja. Yes. Ni juni tuharirie mwago oro kuga tu. Kuga ndahekira mundu o kenyo gake. Ati ndutagaja. Kirego. Ndukeithia ndu ereta na ingira rwimbo-ini. Gomba kugeithia hena bandi nduta wira nayo. Yes. Ikoragwo kuretagwo Green Rovers Band kwa mwana wa Nanyuki. Aha. Gugeithia Nikita Kareb. Yes. Kugita demugeithia na ario haha. Nikita Kareb niki wa hinyiriria kare. Kana kaundu. Ameru no emukuru kugera riu. On is your sister. Manyane. Niguo riu no ndona kirorwo ni Gordon. No nginya tutherie no nginya tugutheria tabarĩra tena thira. Na kirigwa tugukuruta ko mundu gwitwo Dante no dute mwena wa TikTok jetagwo Dani Kareb, mwena wa Facebook Dani Kareb, YouTube ndirekera kindu no ndirekera soon. Good. No Dani Kareb guothe. Na ni ruthia ukina kundu na kundu. Ni nyina kundu na kundu. Weekend no raina kujuke. Weekend no gukoro mwena wa Nanyuki no gukoro de badine. No wega fatane kuina. Fatane kuina. Atidagaja. Akirigo. Asante sana. Yes. Nanyuki ku. Nanyuki gorogo de ko mwena wa tagwatea. Huko kwa jeshi. Kwa majoni.
Kwa jeshi ko. Yes. Ni kwa jeshi. Kwa jeshi. Kugora goko. Kuthini we mujeshi? Asa. Tutuwe ka interview thaisi. Nituguthikiriria ka tukwaria ndeka cia muthia. We turingithirie rwimbo mundu gitwa Dante. Twende kazi baba yangu. Tuagarura leo ki. Tunasonga nayo vilivyo hadi tulia kere. Aligana mundu gitwa kwatha no atumira turehera mbica icio thaka uguo. Nayo kizame motindo ya pasi banyokolio. Yaka pembeni na salize wayo ya motema. Toharibu mwana tomeseninga nayo dunia. Tobaribu mwana kimoningo ya miso ya mama. Ezalima bena yoko komina pasi na zate. Na koya na Kenya na yotoza yoko zonga na Kinshasa. Ya Herodi mapata lokumu ya famili toti wapi. Ya Herodi mapata lokumu ya famili toti wapi. Ala kita kaki jago kira original. Ezalima bena yoko komina pasi na zate. Na koya na Kenya na yotoza yoko zonga na Kinshasa. Ya Herodi mapata lokumu ya famili toti wapi. Ya Herodi mapata lokumu ya famili toti wapi. Kikamarade yabo mwana tangu mususeleka kabondeko. Nijeke ujamo naka haudo na igwo. Na igwo vaireti. Tena lege nyona kandi kunyita hado gwo haugo vaireti. Twende nayo. Nayo kizande motindo ya pasi banyokolio. Yaka pembeni nazalise wayo ya motema. Tobaribu mwana tomeseninga nayo dunia. Tobaribu mwana kimoningo na miso ya mama. Ezalima bena yoko komina pasi na zate. Na koya na Kenya na yotoza yoko zonga na Kinshasa. Ya Herodi mapata lokumu ya famili toti wapi. Ya Herodi mapata lokumu ya famili toti wapi. Hau dhugu Nairobi Mombasa kwa lodi tuharibu na mwana yakumu osanga lambo aigwa jamo reu afutithia andu othe guku reu ni ndina bandi cia guku guothe twakana ndakuigwa rabatara ukakera wereria ngoyara sitikagi hota joma Diwaletire no therie woi wateka ndore wakwa wagoie wagagoetania nani mwendo deka waigera kero wagoie wagagoetania nani
mwendo neka waigera kera mwendo wakwenda kwendire wendo mwega wa thakame gwithina kana gikeno woi ndoire nguoire Ngai ngĩũria wongererwo thikũ na wehererio mĩtino na gacũĩ wĩitĩrĩrio kĩrathimo nĩngwendete ndũgetĩkĩre kũndiga nyagacũĩ wĩitĩrĩrio kĩrathimo nĩngwendete ndũgetĩkĩre kũndiga ate gacũhĩ ainĩra gacũhĩ gacũhĩ ndũgetĩkĩre kũndiga rugagane rwaku nĩ gacũhĩ ũrainĩra we nĩ andũ agwĩta gacũhĩ between gacũhĩ ndũgetĩkĩre kũndiga gacũhĩ between ndĩraigua kiuga ũndige ngaigua ta ndameria rweti ngaigua tombo waritũa itegũkuona kwe kwĩrĩria nyone ũtheri tondũ ndũraga nduma-inĩ mwendo ndũke ũngirie maithori nĩngwendete ndũgetĩkĩre kũndiga mwendo ndũke ũngirie maithori nĩngwendete ndũgetĩkĩre kũndiga ririkana tũkĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa twendanaga tũkinyĩrwo nĩ tũnyoni ũrĩa wĩcucangaga ndakwĩgagĩrĩra guoko mwendo ndũke ũngirie maithori nĩngwendete ndũgetĩkĩre kũndiga mwendo ndũke ũngirie maithori nĩngwendete ndũgetĩkĩre kũndiga ndũraga ndĩyũragia kaĩ wendo rinyatĩo tonyaga mũndũ mũgima akanataga kenge wendo no ũtũme nginya kanicege maithori aingĩ managera nake ro nĩ ũndũ wa kiugo wendo kwĩragwo wa mũndũ nĩ ũmwe gĩkĩ kĩngĩ no kĩrĩnĩ wendo we ũtũmaga ngoro yakwe gũtheita yakana koro gũkwenda nĩ mehia kaba niĩ ndũre ndĩmũhia na no kĩo ngwĩraga kaingĩ atĩ ũkarigio ũrĩ wakwa tigana na ndũ maragie wendo karigio ũrĩ wakwa wombirwo wĩ mũhoreri mũthaka no rigitĩo rĩũmba rĩrĩa rĩombire rai kana rĩo wombirwo narĩo ndũire oyaga ngaitũ gatigithanio nĩ gĩkuo ona rĩrĩa thĩ gathira kũrĩa ũgathiĩ no kuongoka mũndũ nĩ ũmwe gĩkĩ kĩngĩ no kĩrĩndĩ wendo we ũtũmaga ngoro yakwe gũtheta yakana koro gũkwenda nĩ mehia kaba niĩ ndũre ndĩmũhia na no kĩo ngwĩraga kaingĩ atĩ ũkarigio ũrĩ wakwa tigana na andũ maragie wendo karigio ũrĩ wakwa abasa
Oyo ni mũru etagwo John Tech kuma mwena wa Murugano Marina ciothe wathie mwena wa country anazipiga vilivyo. Nikitwathie mwena wa zilizopendwa anazipiga, twathie mwena wa Kigosho bado anazipiga. Huyo ni mubaya. Wengi wanyonera mwiretu muthaka mweru moreri mwiretu tare inegene ombito ngai akendaga twakana ndaigo niono gikomba na nio ete gitambaya na nguo ya madoadoa na irato ciarava mwiretu mwega muno na mumado muno na mwendi ageni aetoro wagathukio kiongo akona wega no athie aria othe ongekorwo ri marakareke marikire ndugecirie wike uru masticoko mucie ndugecirie wike uru masticoko mucie. Thank you so much Olivia Kefa sana jaje moto kama pasi John Tekima ajaje moto hamwe wega tabega murugutu Jenny no gari wa maitha maura Manchester ajaje moto songe naye hadi tamati Mary Cyrus atikwa ni Gordon alienda wapi Gordon nako huku ni viete vitenje ciothe ngemocaria na ndinamona ndambeleria kwa indoronde korati no inde athie ndathie nginya nyama kemande morore ngari-inĩ cia gwitũ ndero hau ndakinyĩte maithori maitĩka mũirĩtu mwega mũno na mũmando mũno na mwendi ageni etoro agathũkio kĩongo akona wega no athie aria othe ongekorwo ri marakareke marikire ndugecirie wike uru masticoko mucie ndugecirie wike uru masticoko mucie. Niendirenda modonge ndirenda omase waithira nemanyinge shoeno na bugito thiaga nake ndire ando thiaga nyiki koguo coko mucie aria othe ori Kenya macitondongi oitiria niguthii utanjerete ukinigera ruo rwa ngoro manere hakue otonye kwa hore riboti ugeni tiro itetie nanyo kwanderero ugeni tiro itetie nanyo kwanderero ni jomo etu mwega muno na mumando muno na mwendi ageni aetoro agathũkio kĩongo akona wega no athie aria othe ongekorwo ri marakareke marikire ndugecirie wike uru masticoko mucie ndugecirie wike uru masticoko mucie. Tondũ ndigũkĩte ndĩika ngũkĩte na nĩ kwĩyuga nĩgetha ndikakĩmũtige heno-inĩ akĩrĩ nĩguo ni angĩre kũingĩra aya wina onake nĩ inaga onake nĩ inaga bas nĩ akinengererio gita nĩ gũtwĩra mwarimũ wake no good one no akamwĩria mũnengeria agĩthia na mbere gwĩthagathaga ũririkane atĩ mũthikĩria wa Inooro FM nĩ ngatho cia mwanya mĩaka 23 ti thikũ igĩrĩ warahũkaga ũgatinda ũgatukithia na ũkarara ũkĩarĩria andũ na matinugio nĩwe ũguo nĩguo ceceni ya Inooro FM tũkoretwo tũgĩka kwa miaka 30 riu kugera tabarira citu ngurani tukoretwo tugikuhutia ngoro ona meciria na njira ya gukuhigia gucanjamura ona gukwegeka ugikara ukiri mundu mukenu urokuga tu tukoretwo twi muruna waku wa hakuhi miaka iyo yothe na nikio utwitaga ceceni hakuhi nawe ona riria kiondo gitu kina kindu ri
iriria kiando gitu kihuririrwo tukigayanaga nawe na tiri twathuna nginya guoko twagutamburukiria niguo we onawe ukenanire na ithui na nikio utwitaga mucii wo tuginotana ihinda-ini riri turakungwira miaka 23 ri kumarira ceceni to yambiriirie na mwemerekia witu yambiriirie turacokia ngatho cia mwanya kuri Ngai uria niwe utuhotithagia gutuma mwaki uyu wa mwanya wagithie na mbere gwakana utekuhwererekera ningi ngatho icio nyingi ri ni cia aramati a ceceni hakuhe na ceceni ya Inoro aria makoretwo mamenyitirire na uramati wa mwanya na ningi we muthikiriria witu ri we wa bata tondu wamukagira umemerekia witu na ukawiyukia na gitio na nikio utwitaga ceceni yaku we aya Ngai wa muoyo arokurathima na arathime Inoro FM hirino turakungwira miaka 23 twakiuga happy birthday Inoro, 23 years ti miaka minini miaka mingi miaka 23 birthday no gituri mwitira tukuleke kisisi wote au sio 23 years. Haya basi tuna mujie shukiri haha nake baba yo. Yes. Ni Muraya no ti Muraya Junior. Nemo. Twira na ugitagwa ati dadi. Nije tagwa Sergeant Mogo. Sergeant Mogo. Yeni. Kutoka Gitego gani? Kutoka Muranga. Namba 021. Yes. Ku sergeant wa hama. Nemo. Anijitagwa senior sergeant Bayaye. Nemo. Thank you. Senior sergeant Bayaye na bayagu ni 098. Yendi. Ndio wagatene. Ndiye wagatene. Senior sergeant Bayaye. Yendi. Ndukuona ginya kirogamo giakwa. Kirogamo ni kironeka. Sina kifua bado wazi. No ndomo kuria riri. Kuna baradi to view. Na mwejera ni urauga. I tell you. Karibu sana kwenye mitambo ya Inoro FM. Thank you. My junior officer. Ndo amukirwo ni senior. Ora nyitite gitata iki. Eno nyita goguo. Take 47. Amenyite tasamido. Eno ehuragiro hau. Thank you baba yo. Turigithina ni tuigue wega. Na ithe twekuo. Bisa. Isonge nayo hadi tamati sasa. Aya. Ego kitakorehana auga no nginya amenyite. Twakana ceceni hakuhe na wale wakwa na niĩ nĩndakwendete ona korwo wendo ndogaga mirima na mabonde nĩndenjoaga raifu twĩ nawe ndatũraga ngũinaga wale toputeni wape wale wakwa na niĩ nĩndakwendete ona korwo wendo ndogaga mirima na mabonde nĩndenjoaga raifu twĩ nawe ndatũraga ngũinaga ta rwĩmbo wale toputeni igua gita wendo witũ warĩ vanjini wendo witũ warĩ vanjini ũhiĩ wanyendete ona niĩ ngakwenda gũtiarĩ na ũngĩ ngoro-inĩ wa gũkompĩa nawe ate what twakana wendo waku ndũkariganĩra ngoro ona ingĩtũrohana vision ĩrĩa ya 2030 watigie wekĩra ranji maka ngoro-inĩ yakwa gũtirĩ ũngĩ ũrĩ wona ithenya rĩaku wendo waku ndũkariganĩra ngoro ona ingĩtũrohana vision ĩrĩa ya 2030 watigie wekĩra ranji maka ngoro-inĩ yakwa gũtirĩ ũngĩ ũrĩ wona ithenya rĩaku wendo witũ warĩ vanjini wendo witũ warĩ vanjini ũhiĩ wanyendete ona niĩ ngakwenda gũtiarĩ na ũngĩ ngoro-inĩ wa gũkompĩa nawe wagia ũreke ngũnĩre mũnyendi onawe ũrĩ harĩa rĩo getĩaga gĩtũmi niĩ nĩngwendete mũnyendi kwaria merĩa yeriro nĩtumaga njĩkaga ithabu rĩaku ngoro-inĩ kona nowe ũhĩtũkĩte nĩ wahutirie harĩ itarĩ ndahutio njĩkaga ithabu rĩaku ngoro-inĩ kona nowe ũhĩtũkĩte nĩ wahutirie harĩ itarĩ ndahutio Rija Fede kala jina itombe na vilivyo
Mwana babu wa Makomboke, how are you doing? Atigaithiria mudogo wetu Sergeant tena sana. Atizinya Sergeant Bayaya. Yes, usio neni eleu. Oh ya. Ele nele indali totwandana. Tarere ale ole soso naguka. Wendo nego kauka monyandi. Tarere ale ole soso naguka. Unyite ondo kondo mwendo akore wendo akemerera na githongo nego bitago true love. Unyite ondo kondo mwendo akore wendo akemerera na githongo nego bitago true love. Igotire aragando itoko nanare tioto ere nonginya tore oteto ndonegwa kore gotire aragando itoko nanare tioto ere nonginya tore oteto ndonegwa kore yewanarona narumenya oyaratae gotire kagando itoko netare nume Iraigwa ndi muhero oyaratae ange makaiga yaro niwe kuaga narwana Uria he muthenya goka oyaratae wito itora kogeiria kana nonjisiyo Mure gutura yuraga kuiria thiine ikuria mae maingi ire thinyo mweture uri nyomo Dani turorera live ya Facebook. Safi bro. Uyu ni undu maketi andu ando toroma imona wa university ni tanimboi Uyu ni undu maketi andu ando toroma imuthigari mugimara urangita Ana samido no mundu horanyamu muthuri au hesa visia fengo heka ndenda guthie gwika muci Uyu ni undu maketi andu ando toroma imona wa university ni tanimboi Uyu ni undu maketi andu ando toroma imuthigari mugimara urangita Ate horanyamu mutu woneke brother ici tiga Uria nekungiurira ni thina uyu na gotire kondu makore na thayo Ndeciria thie Murang'a mathethayo ngakora kuu Kang'ata araima mwaki Ndeciria thie Kirinyaga mathethayo ngakora kuu Waiguru araima mwaki Uyu no riu Ngai twakana inda Ana mureba uyu no ainaga O muthenya kiroko gwatherae Hari mundu mwendirikanaga Na ngahoya Ngai amwongerere matuko Nake niwe maitũ witũ Gĩtũmi ngui yenda yake meri kenda Na ndaigana kũruta mami Ningĩ njiara kĩhiranie Gĩmaĩ na ngĩkĩonga nyondo cierĩ woi mami Maitũ Nyambura Aboda kina mamua Nenjoe gociara kuna gairigo ngingo Na noke onda imana thome woi mami Maitũ Nyambura Ito na Nyathira Nenjoe gociara kuna gairigo ngingo Na noke onda imana thome Maitũ Nyambura ya penda wewe tena sana mama yangu Your firstborn is doing great Ninjiraga Ngai nĩ wega nĩ ũndũ wa kũhe mũciari mwega tawe mami Ninjiraga Ngai nĩ wega nĩ ũndũ wa kũhe mũciari mwega tawe mami Watũrerire na thĩna wĩnyitĩtie mũthiori na ndũigana we gũkua ngoro Thirĩ waku nĩ mũnene mũno mami na ndioĩ ngakũrĩa nakĩ No Ngai angĩkana kana kairetu no ngageta rĩtwa rĩaku woi mami
maito Nyambura kire mamua enjoy gociara kuna gairigo ngingo na noke onda imana thome woi woi mami maito Nyambura mama yangu enjoy gociara kuna gairigo ngingo na noke onda imana thome Lara mwenoro ke wa TV kwa Inoro TV ni hede mudogo tu Rigathi wa Gachagua rahe na ndumiriri yake alika press briefing nikitaba kuma live ya Facebook page wabeto igwe oria mudogo tu Rigathi wa Gachagua ara tutariria na wa Inoro TV tuko live akimbia pale tuko tukimenyithia mashino mage maigi ni anti Fidelis Wanganga shihada dha ikome wale wa maito tiga gwetigira wa mona au tokinyete twirerete na thina kuma tuthutũkania ya kũrĩa na ya ikombe noguo ngĩana mũigua ciamenyire kũmatha kũrĩa na kũnyũ twareriro ũimana atũgathe Jomo ndiretona ũretonaga tũĩ niĩ ndĩ wa nyama na ũkĩ na indo cia na mbeca itwairi mũthire no tukũta mũneko mwengo na rigito ciarigicanĩirie thoni akĩrothie na mbura yure mũrinde makinya mbare ya mũngai ũkabine mũno mũtu gĩathĩ ya njenga maitũ thire taikio na kĩano tũgĩtigũrio-inĩ na mwore wa maitũ tũgĩtigo gũtirĩ ũngĩarutire ũngĩriko baba ndatũrũmbũyagia tũraga kwa ngathakazana asante wega muthenya wa Thursday tugana na youth and talent waikoro tukirehe all the upcoming artists wanakuja tunaji bamba hapa akao tukigagara oro guo Thursday nikakoke easy Thursday throwback Thursday atondoro nungoro nungagarore Kenya-ine baba kundete heigere agambaga tanduthi mahĩtanirie na mũthuri ũmwe warĩ wa itũũra mũthuri ũcio arĩ ngati thakame rĩa njũru inegene na mbĩtĩka kwarĩ gĩcanjama baba kĩgũtha mũthuri gũtha rĩa kĩũrago cira wa ciro baba kĩhonjera meke tandatũ tũgĩtigũrio-inĩ na mwarĩ wa maitũ pole sana tuko live pande ya YouTube Facebook kutoka kuma oro kidogo Edo wako hewe ndugu tu Rigathi wa Gachagua tumatigwe ndumiriri yake kuliandikia mohoro na kuli bururi wothe twakana inda Jomo wiki muthaka koragwo atarĩ ta thinema kana karaviceni ya kwĩrorerwo nĩ arũme ĩratũire njugaga niĩ ndĩ waku Carolina nĩ kĩmako kĩnene niĩ ngũigua kandio iki kĩciria waũrĩire mũkũyũ harĩa aruba yarĩ bĩa wero ya wendo witũ na wendia nĩkĩo warĩ na wasiwasi tanagũrĩ ũgeni tondũ nĩwoĩ marĩ ũtugi makirie gũkinya Carolina biũ nĩ wathiĩ wandigambira no tithi oi ngũgĩkatia niĩ mũgongorora nako nikariganĩrwo nĩ aro nene ndahũrirwo nĩ ndereba na makanga na makondakita mũkũyũ endaro kĩrabu matũhobanĩirie macũngĩrĩrio ndaninire wondi ciumia ithatũ mũrĩmo witũ na wanyu karo wakanĩtio nĩ ndaraca nene mũno yageraga mũgithi mũthenya ũmwe ndendaga gwĩkio rũĩ-inĩ mĩkora tũkoraindanĩte nao thaa thita cia ũtukũ Carolina biũ nĩ wathiĩ wandiga no sithi oi ngũgĩkatia maina njimi ũkorora nako aiwane tu tirikamata hinda basa nyitira hanini oro uguo mundu gitwo sergeant na werwo uguo ni senior sergeant nima ukiuga yes sir thank you basa mundu gitwo anti Fidelis nathi na mbere gututhakathagira maria mere yumire no cihanda thaa 10 ni aguka haha
mohoro-inĩ maitũ ithare kĩhanda Gĩcanjama gũtumũka ceceni-inĩ ya wĩikia wa kura ya AC Olkarao thutha wa andũ mehumbĩrĩte mothiũ mao kũmĩhithũkĩra na kwambĩrĩria kũrathũkia rithathi. Seneta Edwin Sifuna gũtunyũkithio gĩturwa kĩa mũnini wa mũtongoria wa arĩa aingĩ bunge-inĩ ya Senate. Nake Murkomen kũrio ahiũke kũhĩtana na ikundi cia nyanake iria iragagia mũingĩ. Bas ona cihanda wega thaa 10 anti Fidelis nĩ ũkana macio na mangĩ maingĩ marathiĩ na mbere gũtũthakathakĩra. macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũtambũrũkĩria ithare handa. Alright, Santa Vega Sergeant. Yes sir. Rĩu koguo ũgũkĩte kũrehana nawe gwatuĩka no nginya nyite mũno. No nginya. Good. Na tondũ nĩ wakinya kũndũ gũkũ kwĩna nayo geithia ndũrĩte tũingĩra thĩinĩ wa mwagwa ndagĩka ici itigarĩte ndagĩka 10 na cigana tuge ndagĩka 10 iria itigarĩte ũtũringithirie gũthiĩ nĩgetha at least twĩre kũrĩa tũgũkuona nawe tũgũbangĩra mũthenya onawe ũke gũkũ ũtũinĩre wĩika. Yeni. Good one. Haya mũndũ wa mbere kũgeithia aciari akwa me kũrĩa Murang'a Kĩharũ. My mom Nyabura na my dad Gerard Mugo. Haya my sis Mary Switzerland Bena akiwa pale Kahawa West. Sister akiwa Kimbo, Eliza na Fide. Na digirigendo ginya jeshi yako yothe. Ona ginya heka ile tugakujirite ndikageithie getagwo shi wa crochet. Akiwa pale Doni. Kabisa. Yes, na pia niko na daktari yako pale Murang'a. Anaitwa Dr. Tony Karis 25. Good one. Salimika sana. Thank you so much. Nigutusherera muthenya wa muthi ndona tu na andũ aingĩ mũno. Thengio mũndũ gĩtwo Dante ametuletea rafiki Dante muthondekere na good one. Thank you Dante. Yes. Asante nĩgũka gũgwĩta ona thikũ nyinyi na gũgwĩta na ihenya no getikira gũkinya gũkũ. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa bata. Ona hena mũjeshi ũngĩ haha pia wa keyboard nake angĩgeithania nĩ kũigua wega nĩgetha tũtigakime mũndũ kanya. Bas. Halo. Ucio Kinara. Kinara mwenyewe. Jo pianist. Kabisa. Dina ndiye jitwa Jo. Nyinaga ngahũra kinanda. Yes. Niĩ ngomba kũgeithia mami kũrĩa Dabibi na Ivasha. To Gladys wa Njirũ. Yes. Njoke ngeithie timu yakwa ĩrĩa tũina nayo tongoretio nĩ Samisto Junior. Samisto mina na Samisto. One. Namjua sana. Na ndĩmwĩre ageithĩke mũno. Good one. Mena Flavors Kawambo. Asante. Thank you. Kuna ene winaga. Wega. Nĩtwethane baba. Samisto nĩ wale wa mbere. Amia ari kirathi gĩakwa thutha. Nĩ wale wa mbere kũndwara kĩrabu. Tu high school. Tika mũndũ kega? Eka niko rufi. Tutige ciake. Tonda kiri haha. Wajira mũndũ gĩtwo Sergeant. Yes. Sergeant nĩ mũrutwo wako. Sergeant nĩ mũrutwo wakwa. Mũndũ ũngĩnyita na maũndũ na ihenya. Tondũ kumufundithia kumenya guitar within 1 year. Yes. Ti ũndũ wa kawaida. Nĩ ũkoraga andũ aingĩ matirahota gwĩka. Na mena ithiru ara tuthiĩte kũra training mĩeri 9 rĩ nĩ tunyitaga maũndũ na ihenya na tũgatũmwo kũndũ hardship area. Kabisa. Aya bas. Kana geithie. Arĩa matigarĩte. Hena kamuthaga kũrĩa Laikipia. Ndikageithie mũno. Geithie my mom kũrĩa mwena wa Nyandarua Mũrũngarũ. Kadishpini kũnjĩrĩte ndĩmũririkane subscribe kĩrĩa-inĩ yake. Good one. Yeah. Asante. Thank you. Other in Ijumura. Thank you. Yes. My sister here. Thank you my sister. Nani geithio no kono ni ukugeithia. Hariana hinya ndigagĩconoka. Murega. Muno makiria. Na nijitagwo Shiko. Yes. Nini brother yake ũrĩa Mokoro. Sister. Oh, okay. Sister Dante. Nini sister yake ũrĩa Mokoro. Yes. Ona nyinaga. Haya nĩngoragwo ndĩ backup wake rĩmwe. No mũthĩ ndiraina. Na mũkũregete kwĩyaria ũguo nĩ kinagia mũhe mũndũ ndeka ciake 5. Ndendaga kũhũra ngita kĩnjana mwaka ngorenga andũ arangiuga ndikũmĩenda ngĩtigana nayo. Nani no gwĩngiuga.
Thank you so much. Mushi watu kinotana ntwendete again. Thank you. Ritali turakungwira miaka 23 ya kumemerekeria guthekia na gukwegeka ohona gukuhigia. Tuthie na mbere gukenanira miaka ino 30. Happy birthday Inoro. Happy birthday Inoro. Miaka 23 ti miaka minini. Tugiku ukiariria mundu. Ndurechokera na nduranogio niwe ndu cio ni ndu wa bata. Tunafurahi sana, tunakupenda wewe muthikirie, Ngai witu akurathime na kwende uture tunyitiririe roguo. Asante sana. Niende da inekiriri deka chiko mitigarite gutigira my junior nigetha tutindikire rucio ni muthenya wa Friday. Tuna DJ Smalls toke tukurehere mwago wa weekend starter. Asante sana, bye bye and bye bye for now. Jitagwa jamanya thira dathi akore agwitu karuga duberi kana thie kwa bedu okore adethi. Twende kazi baba yangu. Tunamalizia climax sasa, ni kupanda sasa. Tunaenda nayo. Yo hike. Ona mijesho they are live ya Facebook. Thank you so much. No penalty Fidelis, thank you. Turehera mohoro makinyane. God on the voice. Oto ya. Wala. Onjeraga. Jatarara. Bekia sukuru tuhikania ndira takia. Maitho makwa. Kandino niyo hiki uranjetera tene urahika ndira takia. Maitho makwa. Kandino niyo hiki uranjetera tene urahika thioike. Thioike no hani muni umenye turathie nawe thioike. Thioike no hani muni umenye turathie nawe. Nanjomo nanjeraga ewonaga na manisa imota onio hwaine ngakira getumi moneto na manisa imoti urunde wathiomo ngakira getumi moneto na manisa imoti urunde wathiomo thioike no hani muni umenye turathie nawe thioike no hani muni umenye turathie nawe. Jamodage kironete andu jamodage kira na mushene emi lazima nizipeane muhikie na njari guaga kanete muno kanda ina ndimwi guaga iganeire muno ni ndoraga cucu akeina guka wito uria matũranĩtie nĩ mũgonga theca mũno na ndarora baba na maitũ ngeihũrĩria atĩ ũhiki wĩ mũrĩo aĩ wĩ mũrĩo ũhiki wĩ mũrĩo aĩ wĩ mũrĩo ũhiki wĩ mũrĩo aĩ wĩ mũrĩo ũhiki wĩ mũrĩo aĩ wĩ mũrĩo. Umaga wĩra-inĩ gakinya nogete mũno na wakinya mũciĩ kaũrwo igoti na iratũ ũkaũrwo kici thitire thing'athira ũkaihũrĩrwo ngima ũkarĩa ũkoma pa karirikana Ngai nĩamenyete atĩ asante ũhiki wĩ mũrĩo aĩ wĩ mũrĩo ũhiki wĩ mũrĩo aĩ wĩ mũrĩo ũhiki wĩ mũrĩo aĩ wĩ mũrĩo ũhiki wĩ mũrĩo aĩ wĩ mũrĩo. Nĩ wathi mwendwa nĩ wathi ona ngĩgwĩtaga nĩ wathi mwendwa nĩ wandigana maithori nĩ wathi mwendwa nĩ wathi ona ngĩgwĩtaga gũtirĩ ũndũ ũcu gũtirĩ ũndũ ndikurĩra ndĩngũhoya Ngai andeithie ingĩragũra kana ndware mũndũ mũgo gũthiĩ magũrũ nja manini ndĩnyakaga nĩnguona Jesũ nĩnguona ndingĩrĩra nĩ ũndũ wa wendo niĩ never ever kĩndũ gĩgĩtũma njage toro atĩ ti wendo labda kunguni kana mũthenya ũrĩa twarĩ thenema ngĩona wahoro Smiling-inĩ Njomo ngiuga ngũrore ngĩhũra rũhĩ rwa mbico
ngiona ndimu suwe ngiona ndimu twakana macũngĩrĩrio kĩhĩmbĩrio kĩmumunya ũkĩnjĩraga nĩ kanda yuma na nderu ũgĩtetera atĩ mũtire mwacemania ĩnĩ maheni suwe ĩnĩ maheni igua rĩuma dakika 5 za mwisho nĩ hĩndĩ kũragĩra oya kwagĩra gatũkĩinũka Ngai oya nĩ twarĩkĩrĩria tabarĩra mwathani na nĩguo woi one ndagĩkena matũtigano thiago ĩkururĩtie ũgĩcoraga thĩ na magũrũ ta ngũkũ nguo gatuma na ũthi wa makongo nĩ wathirire suwe nĩ wathirire ndũgacoke kwĩandĩka rĩtwa rĩakwa ndũgacoke kwĩandĩka rĩtwa rĩakwa ndũgacoke kwĩandĩka rĩtwa rĩakwa ndũgacoke kwĩandĩka rĩtwa rĩakwa ndũkae gũtũma karĩa ndĩ nako gathiĩ kandarathi yaku njoĩ nĩ yathirire tiga mĩtino tiga mĩtino kuma wa ndigo thiaga wĩkururĩtie kuma wa ndigo thiaga wĩkururĩtie ũgĩcoraga thĩ na magũrũ ta ngũkũ nguo gatuma na ũthi wa makongo nĩ wathirire suwe nĩ wathirire ndũgacoke kwĩandĩka rĩtwa rĩakwa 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 ndũkae gũtũma karĩa ndĩ nako gathiĩ kandarathi yaku mwendwa nĩ yathirire ĩtiga mĩtino suwe ĩtiga mĩtino suwe ĩtiga mĩtino twakana ciko ndaigo rĩngĩ ngũririkania ndarie ireko citũ na ti ũyũ ndaigo rĩngĩ ngũririkania ndarie ireko citũ nĩ kũrĩra niĩ ndĩrarĩra nĩ kũrĩra niĩ ndĩrarĩra nĩ kũrĩra niĩ ndĩrarĩra kagĩa ituĩka rĩa ngoro ndarĩ ona taita konongĩta we ndarĩ ĩna ti ũhoro ona taita konongĩta we njoĩ ĩna ti ũhoro njoĩ tũmagego twaku twĩ iria ndariĩ na ti tuoneki tũmagego twaku twa iria ndariĩ na ti tuoneki uga harĩa habata rĩu nĩ kũrĩra niĩ ndĩrarĩra agĩituĩka rĩa ngoro ndarĩ kona taita konongĩta we ndariĩ ĩna tuo tunyondo tunyondo 1 2 3 kabata nake ndonagio tiro nĩgũtirũria thank you so much asante sana my junior yes wadikania rĩtwa brother nĩ Sergeant Mugo nĩ mocio na njitagwo senior sergeant Bayeye ndo huyo sasa ndimakagio waze na ndogora guoya ingĩgeria nema ndendagia kirongiri kuku atia nĩgĩa kau tugwetha na brother nema ũreithie service ya vengo heka rũrenda gũthiĩ gwĩka Ndumberi nema njuguna airimo Malizeno. Fiti teza na bezi. Tuko sawa sawa. It's good to see you bwana. Good to see you too. Na moto inira wega muno. Tuna sergeant. Mwena sergeant. Yes. We sergeant wa vio. Nema. Wa uthigari. Wama. Oh, is it? Nema. Okadeno ni daya yo. Ni daya not is. Ni daya. Ni daya. Wothe. Nekoro ikire. Ogerera wothe. We muthenya. Taro aranyita gita takiria.
Abudu tajiri. Tagotora. Yeli. Yes. Tumekuja. Leo ni Alhamisi. Kabisa. Tuko hapa na Wagithomo. Wagithomo tumekuja sababu ya ile maneno iko. Sawa. Bana. Na ni tinoke? Nikaangalie Onesimus. Usikie vile anasema huko. Ni hede mambo bala. Alali ile jaba. Alikakulikilia ruzi. Ndakumalizia kesho. Sawa. Saa hii ni saa 9. Saa 10. Saa 9 imepitisha 1 hour. Bye. mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro FM. Wanorirwo nĩ Inoro tũkĩũhĩga Inoro nĩ Inoro mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ ũragĩrwo nyĩmbo njega tũgakena Inoro nĩ Inoro mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ. Inoro hwainĩ. Gĩcanjama gũtumũka ceceni-inĩ ya wikia wa kura ya AC Ol Kalou thutha wa andũ mehumbĩrĩte mothiũ kũhithũkĩra na kwambĩrĩria kũrathũkia. Onoro nĩ Inoro ũhĩge. Rigathi wa Gachagua gũkũmithia ngahĩha iria itabanirio nĩ mbatoni ya andũ mataramenyekana mwena wa Karau, na Senator Edwin Sifuna gũtunyũkithio gĩturwa kĩa mũnini wa mũtongoria wa arĩa nini bunge-inĩ ya Senate. Kuhorerete wega muno na ndihoya Ngai kurikiririe wega nigetha ithuothe uri wendi wa ngoro citu uiganire. Atiriri ndiguthurana ni moko maya marega nderwo ngathambie na ndie na igera guthambia ta njira kana ni nguthurana nie na ndire guthura mundu ucio ndire guthura. Nĩ ndĩratanya atĩ IBC nĩ ĩkĩrĩte mikakati ĩrĩa yagĩrĩire gĩthurano kĩna waragania, gĩthurano gĩgũkorwo kĩna wauma, na makĩria ũguo gũtigakorwo na any incident ya andũ kũrũa kana kũhũrwo. Nyota program inahakikisha kwamba yule ambaye ako na ndoto ya kujiajiri ya kufanya biashara ako na ile startup capital. That startup capital is actually a game changer. Ni mathaa mangĩ mega ndĩrakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ngũmenyithia marĩa tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 10. Tũkwambĩrĩria ona kũrĩa Karau kũrĩa maobitha a rũhonge rwa gũthũrima mĩgendere ya mbũtũ ya borithi IPOA mekinyirie gĩceceni-inĩ kĩa wikia wa kura kĩa AC mwena wa Karau thutha wa andũ mekwĩhumbĩte mothiũ na mekũrathũkagia mĩcinga gwĩkinyia na kwagagia mũingĩ. Na nĩ tharĩka ĩrehire wagagu mũnene kũrĩa ona mathagathagirie na matunyũkithia andĩki amwe a mohoro macini ciao cia wĩra, angĩ makĩgurario thutha wa gũikĩrio mĩkebe ya tear gas, na rĩu maratangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ wa JM Ol Kalou kũrĩa mahanyũkirio marĩ na nguraro. Na nĩ gĩcanjama gĩtumũkire ona thutha wa gũkorwo mũtaratara wa wikia wa kura ũgũthiaga na mbere na njĩra ya ũhoreru. Rĩu njĩtĩkĩria tũhũndũke kuo o rĩngĩ na nĩgetha tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Simon Ngure atũmenyithie maũndũ harĩa makinyĩte kuma rĩrĩa tharĩko ĩyo ĩhanĩkire makĩria maithaa rĩmwe rĩhĩtũku. Ngure. Fidelis nĩ ndĩrakwamũkĩra na njĩra ĩgwete na ndirĩ ndĩrehera haha thukuru-inĩ wa Ol Kalou Comprehensive ũrĩa ningĩ ũĩkaine ta AC Primary School. Nĩ gũkorwo haha gĩcanjama kĩrathio gĩgĩcokaga, haha nĩho harĩkia gũkorwo harĩ na gĩcanjama ndagĩka cigana ona hĩtũku thutha wa andĩki erĩ a mohoro gũtunywo kamera yao na marĩkia kũgurario na rĩu maramũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ wa JM Kariuki. Nĩ thutha wa ngari ithano mũthemba wa Prado cirĩ na andũ meyohete ũthiũ na marĩ na mĩcinga o hamwe na ngasi ya kũruta maithori makorwo magĩũka haha na gũkorwo magĩtharĩkĩra mũingĩ
uria ukureganaga na ngari imwe ya borithi gukorwo ikiingira ceceni-ini ya wikia wa kura thukuru ucio wa Ol Kalou Comprehensive, kuona muingi urugamite na gukorwo kiuga gutire ngari magwitekeria ikorwo ikiingira ceceni ya wikia wa kura magikwa hota kuhuthika hihi gutwara maratathi maria marikitie kumakwo ma wikia wa kura, na riu marauga makuriyira kura ciao njawa gikirio gia kura kana ceceni-ini cia guikiria kura guku thiini wa cukuru wa AC. Maabitha a borithi aria mari na uniform ni aingi, hatiagite ororita ithatu nja wa thukuru ino aria mathiete na mbere kuhura kambi haha, no kiria andu maretigira muno ni maabitha acio kana andu acio maragiuka matari na nguo cia borithi kana uniform, tondu undu ungi ningi ugukoretwo ugitaririo ni Regional Commissioner wa Central Joshua Nkanatha ni ati gutire ngari itari na namba ibatie kuonekana ikiriunga guku taoni-ini ya Ol Kalou, na ngari icio ciothe cioka ithano cio citiuma na namba, riu andu magakirigwo kurathie atia ni aya mena hinya muingi uguo maroka magitharikagira andu na gutire na mundu uramoria, tondu haria giko kiu giekikaga ni mita nini kuma haria, ona ti mita ni ogatena kanini kuma haria hauma na maabitha a borithi, na gutire ikinya marekia makorwo magikinyukia, uguo muingi ni urakorwo ukiuria niki kirathie na mbere. Oho mihango ya wikia wa kura ni yatharara, tondu riria andu maiguire githagathago kiu kuma na andu magubangite mihari raini ta inyo uguo metereire guikia kura, tondu ceceni ino niyo ikorwo na aikia aingi a kura biu guku thiini wa Ol Kalou, no riria kwaumira gicanjama kiu andu acio othe ni mainuka, na riu no mundu umwe marokoroka mundu umwe riu tugietereire haha tukione uria guguthie, na thutha mutheri tukiigue maabitha a nene a ugiteri uria magugikorwo makiuga. Nguhundurira Mwaro Fidelis kuma guku thukuru wa muthingi wa AC kana Ol Kalou Comprehensive, ritwa riakwa ni Simon Ngure. Asanti, ni ngatho muno Simon Ngure ugithie na mbere na gutumenyithia maria maragithie na mbere ku thukuru-ini wa AC. Ririkana mihango ya wikia wa kura igukorwo ikihingwo thi wa ithaa rimwe kuma riu kindu ndagika 35 kuma riu, na otoguo Ngure agitumenyithia ni ati kirindi kinene kia andu aria mekwiyumiritie thukuru-ini ucio niguo makorwo magicuka miti ni makorirwo magithara na kuhunduka micii thutha wa gukiona thariko ya andu acio mekuhumbirite mothiu na mekurathukagia micinga, ona gutuika mihango yo no iragithie na mbere na iritirihwo wona cie handa thaa 11 cia hwaini. Sam Njuguna nake aramenyithia ri thiini wa thibitari wa JM Ol Kalou kuria andikia mohoro aria maguraririo mahanyukirio na kuria marathie na mbere na gutangikirwo, na ni njui mohoro-ini maitu ma thutha-ini ni ari tumenyithia uria maragithie na mbere na gukirigitwo. Kungina kuo mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua ni akumithitie ngahiha iria itumukire iceceni-ini itiganite cia wikia wa kura gicigo-ini kia ubunge gia Karau. Gikaro-ini na andikia mohoro kuma gwake mucii mwena wa Munyoro Nyiri, Gachagua auga thariko ici itabanirio ni maobitha mbutu ya mwanya iria irahuthika kurehe wagagu. Augite thirikari thutha wa kuona ni kuhotwo githurano-ini giki riu yerekeire kuhuthira ngahiha niguo guthagathagia muingi wa aikia wa kura uria ugwitikirite kwiyumiria na njira nene. At around 12 noon, the UDA people realize that they have lost the election, where our candidate is leading with almost 95% of the votes that have been cast. And that is when now they decided to execute Plan B, which has been authorized by President William Ruto, to cause chaos and mayhem, attack polling stations, chase away all the agents, beat up the election officials, chase away the observers, and exchange the votes with the marked ballot papers. As we speak, Munyeki Primary School has been attacked, Huruma Primary School has been attacked, AC Primary School, the biggest polling station, has been attacked, Nyakiambi Polling Station, Gorika and Mumbi. Luckily, the people of Ol Kalou, the true sons and daughters of the Mau Mau, have repulsed these policemen. Na Gachagua ningi ni orotete kamiti ya mihaka na ithurano bururi-ini IEBC
akiuga nĩ gĩconoko kuona ndĩrĩ ĩreyumĩria gũkũmithia ngahĩha ici iria iratabanio mũthenya barigici ona thengia mbũtũ ya borithi gũkorwo ĩitĩte makĩria ma maobitha 1,000 na nĩguo kũrangĩra mũingĩ. I have been told now they are regrouping. They are planning to storm all the polling stations. And I'm surprised that Ethicon and IBC has said nothing, even after polling stations have been attacked by hooded police. They are moving in vehicles in broad daylight with rifles and wearing masks, and IBC is quiet because they are part of it. IBC and William Ruto are part and parcel. And it is now clear that we shall not have a peaceful general election. I think Olokalawa is address rehearsal by William Ruto on how he can use rogue police to subvert the will of the people. I want to tell IBC, from what has happened, we'll be mobilizing the people of Kenya to call for your disbandment. You are an embarrassment to the people of Kenya. This election was very peaceful until you connived with William Ruto to cause violence. Na thirikari no ithiĩte na mbere na gũthingatwo ĩhũrane na batoni cia nyanake iria ikoretwo ikĩhahithia mũingĩ na ateti bũrũri-inĩ nĩ amu nĩ iraiga ũgitĩri wa bũrũri hatĩka-inĩ na rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio rĩrĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ wa bũrũri Kipchumba Murkomen orĩtio igĩrĩrĩke makĩria na njĩra ya ciugo na gũkinyũkĩria ateti aya makinya mahiũ ma kĩwatho. I want to ask all duty bearers of this country, tafadhali tekeleza katiba, tekeleza katiba, tekeleza. Rĩrĩ honge cia gũtetera ihoto cia o mũndũ hamwe na ateti matiganĩte mathite na mbere na gũtindĩkĩria thirikari kũng'ethanĩra na batuni ya imwana na irathiĩ na mbere na kwagagia mũingĩ na atongoria a mũng'ethanĩro. Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen athiĩte na mbere na kuorotwo nĩ kũheana ciĩranĩro atĩrahingia kuona imwana ici ithiĩte na mbere na gũtamba mĩena ĩtiganĩte bũrũri-inĩ. Ũyũ arĩ wakiri Dan Mwangi. Hale tukinyiteri twi handu horu tondu gunzi mo yatuka so sophisticated. You know this thing re, why is the president not taking action? Problem ino to guns peke yake. There is also dogitura ugaga tingani nera inside do ranyitangania. Mwangi augĩte ona thengia wa rũhonge rwa ũgitĩri gũthukĩrwo kĩgĩna bajeti-inĩ ya bũrũri rũhonge rũrũ ruonekanĩte kũgonderera wĩra-inĩ waruo akĩendekithia mũtongoria wa bũrũri William Ruto gũkinyũkia makinya marĩa magĩrĩire. Shinfa katiba ĩklia that gũtirĩ mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo ena militia kana assemblance ya militia. No whether we like it or not, haria turi thaici guns nĩ irahũthĩrwo mũno either through mission. Uge wake ũnyitetwo mbaru nĩ mbeũ njĩthĩ rungu rwa kabila la vijana kaunti-inĩ ya Nairobi rĩrĩa moretie mbeũ njĩthĩ gwĩthema kũhũthĩka kĩũteti. Tukikaa kimya na tuendelee kunormalize culture ya gun and political violence, tutakuwa tunaweka nchi yetu kwa hatari kubwa sana. Vijana msikubali kutumiwa na wanasiasa alafu wao wabaki salama kwa ofisi zao. Tuwe macho mapema, tusisubiri mambo yaharibike ndio tuanze kusema tuliona signs. Wakati wa kuchukua hatua ni sasa. Kenya ni yetu sote na Kenya ni home. Arina mushi wotu ginotana Inoro FM kuma county ya Nairobi ni ejitagwo Wainaina wa Kamukwa. Inoro shesheni hakuhe nawe. Tũkĩamba gũtigana na icio rĩu nĩ atĩ seneta wa gũkũ mũciĩ wa Nairobi Edwin Sifuna nĩ atunyũkithĩtio gĩturwa kĩa mũnini wa mũnene wa arĩa anini thĩinĩ wa bunge ya Senate. Na rĩu gĩturwa kĩu gĩthukĩirwo seneta wa kaunti ya Migori Eddie Okech na speaker wa bunge ya Senator Mason Kingi niwe wanĩrĩire mogarũrũku maya thĩinĩ wa gĩikaro kĩa bunge kĩa mĩarahuko ya ũmũthĩ akiuga rĩkinyanĩirio kũrũmĩrĩra ihoya rĩraikirio nĩ ũtongoria wa mwena wa arĩa anini thĩinĩ wa bunge ĩyo. Honorable Senators, I have a communication to make related to changes in the Senate minority leadership. Honorable Senators, via the letter dated 16th of July 2026, I received correspondence from the Senate minority leader, Senator Justice Retired Stewart Mazayo EGH, MP, regarding changes in the minority party leadership affecting the office of the Deputy Senate Minority Whip. As you're aware, Standing Order 23-4 provides as follows. A senator elected under paragraph 1 may be removed by a majority of the votes of all senators belonging to the minority party. Further, Standing Order 23-6 states as follows. Upon a decision being made by the minority party under this standing order, the decision of the party shall be communicated to the Speaker in writing, together with the minutes of the meeting at which the decision was made. In the case of the removal of the Senate Minority Leader or the Deputy Senate Minority Leader by the Senate Minority Whip, and B, in the case of the removal of the Senate Minority Whip or the Deputy Senate Minority Whip by the Senate Minority Leader. Inoro Hwaine.
turathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM. Atongoria amwe kaunti-ini ya Uasin Gishu mathiĩte na mbere na kuhinyĩrĩria honge cia kĩũgitĩri kunora magego makĩria bara-inĩ ya njohi cia ibango, na nĩ njohi marauga ithũkĩtie mĩtũrĩre ya anake aingĩ, makĩorota amwe a macibu arĩa marauga maranyitanĩra na arĩa marĩ thĩinĩ wa biacara ĩno. Mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Uasin Gishu Salome Murugi ũrahinyĩci. Matongoretini maitũ wa kaunti ya Uasin Gishu Gladys Sholei marauga atĩ biacara ya njohi cia ibango nĩ koretwo ĩgĩtwarithio na mbere mũno icigo-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ĩno, na makamenereria macibu makiuga atĩ nĩo makoretwo makĩnyitanĩra na andũ arĩa mendagia njohi, ũndũ ũrĩa marauga no nginya ũkorwo ũkĩrorwo ũrĩa kwagĩrĩire. Mtusaidie kwa shida ya pombe haramu, inaua watoto wetu. Kuna mama mmoja ameshikwa mara 13, nikiambia polisi please, anaua watoto wetu. Watoto wawili wamekufa kwa hiyo area na bado ako nje, anakuja analipa 10,000 anatoka. Machiefs wanafanya kazi na yeye, so tafadhali, hiyo ndio anaomba tu, kwa sababu hii kazi yote tunafanyia, serikali inafanyia, ndio future hao watoto itakuwa nini kama wao watoto watakufa na kuuawa na pombe. So mtusaidie kwa hiyo. Ritana rĩrĩ ikĩtio mũthenya ũmwe tu thutha wa munini wa Inspector General wa borithi Eliud Lagat akĩaria itũra-inĩ rĩa Moi's Bridge kaunti-inĩ ĩno, anĩrĩire atĩ bara ĩyo ya kũhũrana na ndawa cia kũrebia nĩ gũtwarithio na mbere kaunti-inĩ ĩno nĩguo kũhonokia mbeũ njĩthĩ. Ile crime kidogo mmesema na naijua inasumbua sisi hapa ni pombe na bangi. Nyinyi mnajua nani anafanya hiyo biashara, na kwa sababu mnapenda OCS wenu na mnapenda OCPD wenu, baada ya hapa muone kando kwa ofisi mpya, mueleze ni nani anafanya hayo maneno. Na leo jioni, kesho kutwa, tutahakikisha kwamba wale wanaofanya hiyo kazi mbaya, especially ya pombe, tunaweza kuangamiza pamoja. Because if we don't eradicate this alcohol and bank, we will not have a society tomorrow. Sini kweli, hatutakuwa na vijana na uongozi kesho wenye watakuwa polisi, watakuwa MCAs, watakuwa pastors, kwa sababu pombe na bangi itaweza kusamisha hawa. So Inoro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Murugi. Na riboti ĩyo nĩyo gũtũtirihĩra mohoro maitũ maithaa rĩrĩ, amũkĩra mohoro mangĩ wona ciĩhanda thaa 11 ũkĩnyitanĩra na mũruna wakwa Jeff Muga wa Waithĩra. Njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka